thini wa Kameme TV twacokirie Ngai ngatho kuma kwirigana maundu ni maingi no ithuĩ ni atuigurire itha na agatwara hura na twina ũgima mwega wa mwĩrĩ koguo twina maundu maingi muno tungirahira na tukamenya ati ndarikitie na ithuĩ wona waringaringwo muthi kwina wega kana gutari ukamenya ndarikanitie nawe njitagwo Agnes Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe na twĩtirithanie nawe na gĩtang'a gĩkĩ kĩa Mũrang'a ngira cihanda thaa 4 cia rũcinĩ no tondu ni akĩrĩ kanua nĩatĩra nĩ mũgima we are full people Ando me matharau. Yo kitro disperado ko ya ko kitaraga ndio tondu ni akire kanua ri. Ito ke kanua. Itaburuki. Maina ke ubo mucera wa mbare ya mutaemere mathani ndo mwangina ke maina ni awa kumoro kuria kwa Nding'ori ici kuria county ya Mũrang'a. Na gĩtigĩtuka kũnyita ũgeni nĩ tũkenagio mũno nĩwe etikĩra gũtirithania na ithuĩ tũkĩra kũrĩa Facebook no twarĩrie thĩinĩ wa Kameme TV Kenya kũrĩa kwa Xnet Kameme TV Kenya kathini wa Facebook akwa Maina Kĩhumo yakwa nĩ Agnes Nonsizi hau niho tũngĩaranĩria thi hau ũnjĩre kana we nĩ wĩtĩtwo kababa na andũ arĩa mekwenda twĩtwo no wega makiuge nĩgetha Nonsizi akĩigue okorwo nĩ kuri niguo turenda etha makila yes otherwise wikaire atia gutire ho umuthi wina kiugo noni umuthi ndina kiugo Ngai nikigetuma ndiganirwo sorry ni kwendegio ni kundirikania kiugo gikuona gitingiaga tondu nikio turiaga kio muthi githini wa ati thama thafuri ni Psalms 51 ni ihoya Daudi ahoire thutha wa kwehiria Ngai tondu ni David is aikohe mundu wehagia ri Psalms is written by mundu gwitwo na kuno wamiona thafuri 50 thank you 51 past 10 irauga atiriri uba ngoro theru thiini wakwa Ngai ikira roho mweru na mwathiki thiini wakwa ati jumbira ngoro theru create in me a clean heart and renew a right spirit within me na kwaja 11 ni ndimiendete nino ni verse dana read it nayo muno kore kanjarie ndukana nyingate kuma uthio-ini waku na githungu yugaga cast me not away from your presence kana othengie roho-ini waku mutheru kana othengie roho waku mutheru thiini wakwa kaingi ni twehagia muno tukimenyaga kaingi by the way kuo ni Daudi ahoyaga ni ihoya riritu muno it's a repentant prayer na gikorwo he mundu wari ngoro ya kuhera ni mundu gwitwo Daudi kuo igaga nyombira ngoro yes na ithie ngitekaga renew the joy of salvation wikiatia ujokerie gikeno kia uhonokio kiria kiumanaga yani kiria no ikihonokio waku yes ona kwi handu akinyire ahero acagure maundu mataturi ndonire ono umwe wa mufiti augire mwathani gwenda kuwa moko-ini maku tondu he mwathani ni hari tha I know Ngai etha na no iguru ha Daudi aroiga Ngai ndakamute kuma hari cast me not away from your presence ndukanjeherie thini waku na roho waku ri ndakehere thiini wakwa na ni amaituna ndaka 10 tukumanegeria mbeca horera nduri wona kindu kiuru ta roho wa Ngai ungikweherera especially mundu andu aria makoragwo na kiheo Ngai ndangigutunya kiheo nona Ngai angikwe kiheo gya kuina he cannot tondu Ngai aheana ndangigutunya ndagikwira ru kihumo ni ndagira kiheo giki no kindu kingiehera ni roho wake thiini wako we no you are a shell no turakuona no right now but there is no nduratuguchiriria the spirit is gone na ndukanende roho wa mwathani ume thiini tondu roho is very important the Holy Spirit tuhoye tuikare mwathani izara mahothe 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 oh yes tukibana pesa aiko batigo kihotha star 317 hash igira hau nigetha ukorwo wina mweke wa kwihotanira na wehotanira hana ni gwikira gatagati ga ciringi ciaku 70 na ciringi 1000 na gucagura gathanduku tuigana
tutano aya box number 1 2 3 4 5 ugacoka ugacagura na wacagura ugakorwo wi muhotani wa mbeca icio ci hau thiini na no ukore nginya 100,000 200,000 200,000 na ukorwo wi muhotani witu either wa mbere wa keri wa gatatu kana wa kana star 317 hash na gucoka gucagura na gucoka gwikira cekeri icio twagigutariria na hotani ni ana tuguthia tukimanengegerera mundu ni muhotani oh yes kuringana na box iria ugucagura true ndio sisi hao no agithio ni Charles wa thava anasemaje leo mutheni Wednesday leo got the look extra wow thank you akwende mwara uretwo na tuothe twakuria Kahuho primary school tani twara hoke kuria Kahuho matongoretio ni Travis Kimani wanyuike wa kuria grade 5 okay na Victor Jane wanyuike wa grade 3 yes mundu gwitwo Gikonyo thoko ya Kayole aruga ni ratwirorera ekuria mwena wa Kayole Kayombo Tole na koiga tugie na muthenya mwega asante sana na akietana hiro ni muthenya unage na muthenya mwega yes kemunyire wa ndakugeithi niguo aiga wenda ina kimandaya niguo chonjo kabisa mundu gwitwo Mary Hector ndakiri kuria kwanyu Gaturi he katobe twarie cia Gaturi ndagika nini nikigeka nugasa muthege kama undu mega MC wanyu ndakina rwimbo nyoro igwete we nawe ni uranguithia ruhana atia ariga thuri ni mareithirio kamande muno kamande na inegene no ngigwo ugite uguo niguo nake kwire ndora kamande kenda goro uranegena acha ona kari na goro ni utigatũragio riko ati kamande na inegene iratwara no undira kumuria thina ni inegene kana kamande ni cieri atirukaga kamande wakumagaria na inegene Obe kamande ni kamande ni kamande ko tigaga tarugo wega ri kamande ko atire sama kamande ko ni kamande no kamande ni kega ka healthy atumia bararuga kamande ni maramenya kiria maramuhe no menya too much of something it's poison us no kuratwikire ti mundu nda kurugirwo nyamari oke nayo ai ni twariki horo ucio cia Gaturi ni twarikia nigo niko gutumira ndina nyimbo igejegwo no gutumira ndina nyimbo igejegwo no gutumira ambirina urwa kamande no kamande very good kama umsana ngu ne kugeithia Egatundu South na Magi wa Githumu na Waweru wa Digital ndakiri na Ivasha Charity Jerie kure Maua Town kogi wanya kuhura wa Nduhu Nyakahura Iego Kangima kwa wa Muroti Eric Batika ndakiri na Ivasha Joyce Manyeki good morning Susan Kuria onake Ruiru Damu na Philip Kama wazima haria one can stage ya Duthiga Somo kaige tuniga somo kana ga somo niga wote noko wote ana ni mwanetike wote ya ukoria bwana Magi wa Githumu na mundu gwetwo Paul Jafini Kinagofu we are blessed tuned in na Sara Kimuhu na Shutheman wa kuria mwena wa Nanyuki hata yako ndani ya mtambo yes nitugacokia ngatho muno tugaga andu ni agoro hinda tugutirithania nao yes tutimo agoro uguo ta mahukuota niguo ni andu mahaya tumahaya gitio kuria group ni atimrikira tha no mona ni marahukite chief advisor president Githurai kuria na Grace Wana Ivasha the marahuke ni andu ingi muno me mitambo-ini yes Waweru wa Digital Roja wa Nyama bas Waweru wa Digital ni arokiye muri to Grace Wana Ivasha Roja wa Nyama Shiro Kubwa Seeds monyire wa waya titazo wa utogara Mose wa keki chief advisor na Big Graphics kabisa na Big Graphics na keuga Mtamboni ihare muno andiko wa kamande araigata kamande na mosara niko munina but the kamande is very healthy na kigithua koine wa kamasha bahati kore ne vero gatwe hamwe muno makiria okay ogwigara ri horo wa kamande asa kamande tiaro meingi marenda kwari horo wa ugu motararia ni kariago once a week rimwe wiki at least yeah once a week is okay rimwe wiki tafadhali mutumia na you know once a week na toroke na goro na nikyo riga kario once a week kamandagiririo kiria no me atumia kaigi tutuye kuruga nene kanyita na kakarundu kagia kurugo gari kwa hiyo na safasi abusere kwanza busere
tiga thaka visually kamande ti kanyamu very attractive taru mboco ya yellow ri is a very attractive kiria yellow bean ona taru ona wairimo ona is very attractive kamande ka brown kamu ke hau ri azoka kagotho nyanya ile raga iguru tiga tunguta minji ne gaceke kaingi what akaria maita maingi gathire thani akaria gakoma no ni very healthy kanyamu kau tutinarega ni kehero ni kega no ni toka madehero ni bururi uyu Ngai ui turamerera sio kamande peke yake healthy vitu vingi ziko healthy mupikiwo tupikiwa hizo zingine sio kamande from bande kia haya Wasa kuri bahando usoke alafu na mieru andu moe ciothe ni ciakiria kuri aniria aigua ni kawo mucere agũthwo ngima turamerera bugwe
kunyita ugeni oro ringi thengio muno Shiruku Seeds ni ndakuona no arahuka ndakuona kule wa Timbre Kiratha. Asante sana tutirithanie thiini wa ikereka ria njuke muhungairwa na nigetha tukimenya ni mariku maya mekirirwo rutu thiini wa ngatheti-ini citu twina mundu gwitwo Mbugu aruci-ini rwa umuthi na nigetha akorwo agituthathaurira makiria iria ihithanitio na iria tutarakiona. Karibu sana. Mwega muno. Kiumia giaku kirari atia? Kiumia giakwa gikoretwo kiri kiega sana. Na no akina kaheo ni karagithie riu no riu rihiuhite. Ni kurathi kwarite. Riu ni kurahiuha. Kwaraga mweri wa 10 nigetha na kenda nigetha andu aria mahandite mbembe ri makahota kugetha mahandite mbembe makahota kugetha. Na makahota guciumithia. No me twacikundikaga tugacicuria nyumba-ini tene. Tene ciacuragio haria riko-ini nigetha mbegu ya mwaka ungi yoneke. Tene kwari ngana andu atene ni meciragia mu. Na kwari mbembe yari njega mundu yetagwo githigo. Yaiganaga uguo thanda. Yari nene mundu. Ndiketene ndo batahutaga uguo. Andu matiahutaga. To ni mungiarugire gacuru. Ni mungiarugire gatheri. Gutia kindu getagwo waru cia maitika. Ciari nyingi by the way muno cia maitika. Na ni kwari njenga. Njenga riri yagwo ni andu a tauni. Njenga na nathie kabaciro mwana githeri muno ri. Ndu ciathia igathio. Ndu njenga ni mbembe. Meli. Igaturangwo kingu. Uragwo guo. Kora tari mucere muraria. Koretwo atia? Ndikoretwo ndi mwega na ndikoretwo ndi na uru na hanini. No turatindika. Njiguaga mukiuga haha mwina nonsense Nairobi tuokire umatho. No ni ndaciarirwo guku. Waciarirwo Nairobi? Thibitari etagwo Pumwani. Okuria Pumwani? Okay. Kwa ngithi guikia kura Starehe ri ngoragwo ngithi gicagi guikia kura. Uthiaga gicagi uko home. Ngitwo gwetha andu aria maciarirwo kiria Nairobi. Na tukaru ni aukini waingi gukira riu aria magiciarirwo guko. Ndu ri gwitagwo kia matawa. Na matawa ni magucagiriria andu. Na niguo kwiragwo ni kiawara? Ni kiawara Nairobi. Uguo ni kuga atia? Ni njui ni kia matawa. Gakaringo akereta ugira Nairobi ni kiawara. Bongo ni nyanga mahuria-ini ndikimenyaga uria ndaga kuga hau. Ni njui kiawara ni Nyeri. Ni kuri nginya kiawara Nyeri. Kuria kumaga itunguru ciga na kurema. Iyo na Nyeri ni kuri kiawara. No ru Nyeri ni kiawara ni ritwa, Nairobi kiawara ni kiria. No kori andu makungiria ria ngiwara. Ngwicia nikio kwiragwo ni kiawara. Tutine na uru no tuikaritie Nairobi. Ndirakuona. No kari. Kuna shikana kidogo. Ngeje mwiro neri. Umuthe ndenda kugeithia muthuri wetagwo ithe wa Mbugua kana Mwangi wa 21 kwera mwena wa Kajuku Githunguri. Kajuku. Ndarari gucerera kuu mwena ucio Sunday na atwa ni aturораgira. Ndirakimwira ni ngakimutumira ngeithi. Njoke ngeithie andu a kuria itura ritagwo Mona. Mona ni mwena wa Moro. Ndarari na coco aya. Leo mwenye arathire agathiko Friday. To ndikahota guthima thiko ri. Reke ndimatumire ngeithi na ndimahe pole. No ni ngathikwo Jumatatu. Ngakimahe pole. Etagwo coco wa Ngui arari mukari muno. Athia kirabu akora muthuri we. Akaiga muthuri ni aheo cuba igiri. Haya. Muthuri atwa koinuka akamwira we ndia ukora guku nduthiage agatigo ari mutumia mwega muno mukeni anjetaga Mbufua na ena mekata igana ndagia mĩrongo kenda hau akwiririe na itu murathime muno na ni ndi coco ungi kundu gwitagwo Ngorika etagwo coco Muthoni nake no ndimugeithie mugeithie coco Muthoni kana ithe wa nyina wa Muthe etagwo nyina wa Muthe kana coco Muthoni na thikũ ici kwa sama kũra menda gwĩtwo coco Muthoni makenaga no me mundu nĩthiaga kũmũng'etia na coco ũrĩa othe maratwĩra ũrĩa twamageithia na thikũ ici no etwo coco na tuga coco tutirauga andũ a mĩaka 45 kwĩna coco tondũ rĩu no kwĩna mĩaka 45 maretwo coco tarĩu no sisi ambie gwĩtwo tata na rĩu ona tondũ ũrĩa ũramwĩta tata nĩ aroneka ica ikuhĩ nĩ coco rĩu ti coco acio tũraria ũhoro wao ni coco ũrutĩire wĩra mĩaka correct thank you karibu asante sana tuthiĩ ngathĩti-inĩ citũ na ndiĩ nĩ ũkoretwo bina rũgano rũrĩkũ
Oro wa borithi kuga Rwa mathengeri tugithie karatathi kana mbe haria rugongo na nigatha tukirore ndeto ici ni tondu kuratuika okay turakirwo ati riri ni ikinya rimwe ria ku intimidate aria makoretwo magitetia thirikari tungiguthuka nawe karatathi kana namba 5 ni tukuona turerwo aturerwo ino ni old tactic to intimidate na ndeto no turamiaria ni tondu wa mucirithania Lawrence Mugambi gukorwo ati niehereirio vitha everything ona gutuika Gilbert Masengeli ni arario hondo undu ungi riu Masengeli ni aramwehereirie borithi aramuragire ndogire njohwo mieri 6 na wele ndugukorwo wina security urithiaga uguo wihugite na thina ucio wothe uroka tondu wa riri igoti ni raugire atiriri munene wa borithi ni agirwo ni gwikinya igoti-ini auge hari imwana ici 3 iria citaroneka kuria ciathire na tondu ngo cia borithi ni iramenya kuria imwana icio ciathire ri na ni hinya cigicoka ri makaiga no matigũthie riu kuratuika munene wa borithi ohwo mieri 6 na kuratuika tondu hatire muthigari ungitikira kunyita munene wake ri Masengeli oe maguru etware kamiti auge ni ndoka ndoka kuohwo mugunde kai ndi muruge nyitaro ndoka riu ri nimaragikirie cira apiro no riu kuratuika nigetha apiro iguo ri no mwaka ambe tware kamiti ararirwo ndungicira apiro winja akorwo thiini nigetha akirekagiririo niu nake ri araruta borithi cia Mugambi nironire muthenya wa iyo Chief Justice agiteta muno akiuga onake ndirenda justice borithi cicokerio Chief Justice wa bururi uyu witu riu muthenya wa ira Masengeli araiga atiriri ona atiri tigari njeherie kire no kwehereirie ni guthoma marathire guthoma okore mwendete githomo rekei mathie riu hau hena ngucanio na menya muthenya wa umuthiri niguo mabunge maratua itua kana mundu gwitwo Kanja ni ekuneo giti kiu kwa riu Kanja hata kuneo giti kiu no ciro wa Masengeli ni cira munene tondu ni ugutua itua uria turitiritaga anene a borithi na merure Kanja ni agukorwo akiri na wira tondu ona agituo umuthi niguo anduko cigana na ni ehitithio riu no ukorwo wina hinya wa ku enforce watho uyu wa kumenya Masengeli kana ni ekuohoka ndekuohwo otho igoti riraikire atiriri mundu uria uhetwo kibarua kiu ni mundu ugwitwo Kithure Kindiki professor ararirwo umenya mundu aya gwikinyia njera o kingipini wanyu ni wanyu no wa irathiro mundu aya gwikinyia njera we ni watugeta yoke uge niki ataretwara na mung'eng'ano ucio ti mwega na igoti ni rikwenda ritio tondu twina honge ithatu cia thirikari exactly na ithu tugakiohererwo hau na kiria kiratuma mundu yetwo ri atu aragire we hariti handu agwetetwo cira-ini ri areretwo ni tondu hena imwana 3 itaroneka na thirikari na igoti ni rirenda kumenya ciana ici cieko na rĩrĩa tirita rĩa mbere nĩtũona gũkorwo ĩkĩoneka tondũ tũraririkania ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Raila Odinga nĩ arĩa gũkorwo akĩehererio bodyguard ciake First Lady Mama Kingina Kenyatta ona Kalonzo Musyoka nĩ amwe arĩa merĩ gũkorwo makĩehererio security yao nĩ tondũ wa mĩrũrũngano ĩrĩa mwaka ũcio ũrathirire hĩndĩ ĩrĩa Raila atongoragia mĩrũrũngano rĩ nĩ ehereirio security akĩrwo ko nĩ enda kũrũrũngana rĩ rũrũngana ta andũ arĩa angĩ na nĩ ũkũririkana he hĩndĩ ngari yake yahũrĩtwo mũno nĩ borithi ndiĩ kana no ũririkane na ũhoro ũcio ũkĩrehe thĩna mũno ona ngũcio nake athiĩ Germany aririkana ndeto ĩyo akauga reke no rĩu rĩ angĩkorwo watho nĩ ugĩte atĩrĩrĩ mũndũ nĩ agitĩrwo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutaga rĩ no nĩ kĩhoto mũndũ ũcio akĩgitĩrwo haya tũrĩ ho ngoro tũthikana namba 5 harĩa Kĩanda rĩ hena ngavana wĩ haha ũgwĩtwo Nyarimboi ni ahonoka ringi aratigirie hanyeni na marigo rĩa gatatũ ndiga nĩ akahonoka ndonire ma MCA 22 ni maikirie kura kumuikia nja na ma MCA 12 marauga ni mekurugama nake koguo uhoro ucio ni na rĩrĩa kerĩ mwaka ũyũ ngwĩciria kana rĩa gatatũ ma MCA kugeria kumuruta na menya itura riu ria mwena ucio wa Gĩthii nĩ rĩkoretwo rĩna haro mũno rĩhana andũ a Mount Kenya ni merĩga kũruta deputy governor wa mũthenya ũngĩ ndiĩ kana no ũririkane so na beno irathi ongerekire tondu last time hĩndĩ ĩrĩa impeachagwo rĩ mari 16
thaa ici nĩ 22 na kũririkana ngĩkwĩha rũgano haha mũthenya ũngĩ atĩ mathire gavana agĩthiĩ akĩgũra ndawa hĩndĩ ĩrĩa ciathire kũbũragwo nĩgetha cithiĩ mathibitarĩ mahingũra box makorire rori ihũrĩre box itarĩ kĩndũ nĩ gavana ũyũ warĩra ndeto icio mekire budget ya ndawa ya mirioni 30 mirioni 30 ona ĩngĩgũra ndawa cia mweri ũmwe ũkarigwo atĩrĩrĩ andũ aya magĩka budget yao rĩ na gavana akĩmera ĩkayũ kana nĩambĩte kũhũra mathabu ma wĩra ũcio ahetwo na ũmenya rĩu ũngĩrora ta rĩu page 2 ngũcira nĩ page 2 magavana marĩa mangĩ nĩ marongerera na nĩ tũkũmũrĩka na tũthiĩ kwa sakatathi kau kana marongerera revenue na ya rĩ no kũrũa mararũa nĩ kũgucania ta tũthikatĩthi kana namba igĩrĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua nĩ akagwĩta tũrerwo Nairobi capital city kũrĩa Kiambu bedroom ya Nairobi na Narok top revenue list na tũgakĩrwo gũkũ mũciĩ wa Nairobi gavana Sakaja nĩ ahotire gũkorwo akĩongerera mĩrogotĩ ya igoti na bilioni 2 na ũguo arakorwo agĩkinyia beteri ya rogotu 12.5 billion kuma 10.3 billion. Narok Governor Patrick Ntutu nĩ arakorirwo akĩongerera by 1.7 to pocket 4.7 billion. No ici ciake most of them nĩ kũringana na Nugedi. Nĩ ũndũ wa mweri wa mũgwanja na Dithemba-inĩ rĩ andũ nĩ mathiaga mũno Narok gũthiĩ kuona nyamũ. Wa matangi nwe nake nĩ arongereire na bilioni ng'ima. Na enda kĩrĩ na nyamũ cia gũthiĩ kuona. No nĩ ngwĩraga wa matangi nĩ arutaga wĩra mwega. Makanya aruta wĩra mũthuri ũcio. Ona ũngĩona akĩhũrwo rĩ gwĩciria nĩ akoretwo agĩtwarithia mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na Kiambu nĩ ĩkoretwo ĩkĩyũkĩrĩria. Na ndarĩ inegene mũthuri ũcio. Although nĩ hĩndĩ maragucanĩtie na andũ a Tatu City amerĩte no mũhaka make cukuru ya mũingĩ nao makoigaga gũkũ gũtirĩ mũingĩ no mũhaka mangĩaka watho wa Kanjũ ugĩte atĩrĩrĩ ũngĩaka estate rĩ no mũhaka ũgĩe na handũ andũ mangĩthiĩ kanitha handũ ciana cingĩthaka na handũ cingĩthiĩ cukuru rĩu andũ a Tatu City maigaga gũkũ gũtirĩ mũingĩ gũtirĩ mũingĩ ũkũrĩ wa itonga makĩrwo gũtirĩ ũndũ ta ũcio no mũhaka mangĩaka na okorwo matigwaka maheane kĩeya maũndũ mau makwo nĩ wĩra mwega ũrarutwo rĩu magavana mararuta wĩra mwega rĩ no wega kũmacokeria ngatho na kũmahe mahũa mao to haro hingo ciothe na ndĩrona Irũngũ ndarĩ haha top 5 Irũngũ wa kwanyu ndĩrona haha top 5 haha the other counties that hit shilling 1 billion nĩ inyuĩ mũrakinyia bilioni 1 nĩ tũgeretie reke tuge by the way mũragaririe nĩ ageretie mũno Irũngũ Kang'ata tondũ mbeca iria ararogotire itirĩ ciarogotwo kuma hĩndĩ ĩrĩa kaunti ciombirwo nĩ mũrakinyire 1.1 billion imagine kaunti ya Murang'a nĩ tũrakinyia 1.1 billion nĩ tongano mĩno ithuĩ turutaga mbeca gũkũ Nairobi koguo nĩagĩrĩirwo nĩ kunwo guoko mũno mũthuri ũcio nĩ arutĩte actually no menye no mũkendia makondobia na nĩ mwatwara makondobia maingĩ mũno China rĩ nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kuongerera kĩgĩna kĩanyu no thũ ndĩrathire kwaria na mũkurima aranjĩra makondobia matiagĩrĩirwo nĩ kũhũrwo igoti na makĩonagĩrwo andũ a Murang'a no menya ũguo ndakwĩra nĩ ithuĩ tũrĩithagia Nairobi ithuĩ tũrĩithagia unaona twĩna 1.1 harĩa gĩcagi rĩ mbeca iria nyingĩ cia andũ a Murang'a cia haha Nairobi na nĩkĩ mũrakĩrwo mũthame ndũnyũ hatarĩ gũtũira hatarĩ gũtũthakĩra by the way na ndeto ici nĩ tũgũcikia biro no rĩu ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kuuga ũhoro ũyũ wa revenue collection rĩ nĩ atĩ angĩkorwo gavana nĩ marahota gũkũrogota mbeca ici rĩ nĩ makĩre andũ maũndũ marĩa maroneka okorwo nĩ maĩ tondũ maĩ nĩ ma county maĩ mathondekwo okorwo nĩ cukuru cia natharĩ ithondekwo na arimũ maheo mĩcara mĩega okorwo nĩ ũhoro wa ngirigaca tondũ na ngirigaca nĩ devolved tuone ũgarũrũku thĩinĩ wa tuone wĩra ũcio ũkĩrutĩka na mathibitarĩ marĩa me rungu rwa kaunti tuone nĩ mararuta wĩra ũrĩa wagĩrĩire ndĩrenda gũcokia hau ha thukuru nĩ tondũ governors nĩ mekĩrĩire maũndũ ma gwaka mathukuru mũno maya ma ECD no wega na support nĩ twake mathukuru no nyende oho ũguo wĩiga ũrũgie kũmotivate arutani arĩa marathomithia ciana icio nĩgetha tũtikarũrage tu quantity nĩ tũrore quality
no tũrore mathukuru ta 50 tũrakire no nĩ mekĩrĩre nginya ũhoro wĩgiĩ arutani arĩa maraheo mawĩra macio nĩgetha tũtigĩrĩre mũthingi wa mwana ũcio nĩ warĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩguo kwagĩrĩire tondũ arimũ acio nĩ kwĩragwo na Gĩkũyũ atĩ njũgũma njega yumaga ikũrĩro. Mwana ũcio e mũnini rĩ, ĩyo nĩyo foundation ya mũtũrĩre wake. Mũngĩthondeka foundation mwana natharĩ rĩ, mwana ũcio nĩ atũgĩraga thĩinĩ wa ũtũũro wake. Koguo no wega ciana icio cikaheo gĩthomo kĩega na ikaheo tũirio twega nĩgetha cikahota gũkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩgetha wĩra ũcio ũrutĩke rĩ, nĩ arimũ nĩ maplayaga part njega mũno. No ũguo waiga rĩ, no wega kũgweta atĩrĩrĩ, magavana magĩaka macukuru ma natharĩ magamba gwĩka population mapping, tondũ thikũ ici Agĩkũyũ maticokete kũgĩa ciana, mahota gwaka cukuru mahota gwaka macukuru thutha wa mĩaka ĩrĩ gĩtuĩke kĩberi atĩ gũtirĩ na ciana irathiĩ kuo. Kuna kachinda kidogo nĩ batiĩ gũkĩrorwo na meke ta Irũngũ wa Kang'ata akora wĩ mũritũ ngagũthwo kĩndũ nĩ mũraheana matumbĩ kĩrĩa kaunti ya Kiambu. Ciana iheagwo itumbĩ by the way. Nĩ rĩagĩrĩire tondũ itumbĩ nĩ rĩtũmaga mwana agĩe na kĩndũ gĩtagwo body mass. Mwana nĩ agĩaga na kĩũga. Marekaga ũguo mararogota mbeca nĩ tũciona ikĩruta wĩra ũrĩa ũcio ũrakiuga kĩagĩrĩire. Tũgaicokia ngatho mũno makĩria. Na mũruti wa igoti ndagakiunwo moko nĩ tondũ no wega tũkĩethere Wanjikũ. No ndũĩ mũndũ akĩruta igoti no ne mbeca icio nĩ iraruta wĩra nĩ aiguaga wega. Tondũ nĩmenyaga ndathiĩ thibitarĩ nĩ ngũkora ndawa, ndũkwĩrwo kana gacuba, nĩ ũgũthiĩ ũkore ndawa. Na thibitarĩ ciĩkĩrwo ndawa na mandagĩtarĩ nĩgetha mandagĩtarĩ matigage gũtinda makĩgoma. Yuga no iguaga othi thibitarĩ cia thirikari iguaga haha kwĩna chemist hau na mũndũ 24 hours. No ndawa ũtekuona no bara gũkĩra kuona rĩ ũthiĩ ũkĩrore handũ hangĩ thiĩ ũkĩre bara nĩ ũkuona chemist hau. Irio waheo rĩ nĩ ũretio 300 literally. Iria ciaga rĩ wathiĩ chemist ũgakora ĩno nĩ ya 2,000 ĩmwe. Na ici ingĩ waheo ndawa 8 na 500. Nĩ gũkoragwo na wĩici wa ndawa cia mathibitarĩ ma mũingĩ rĩ nĩ marĩ gathĩna kau. Na nĩ makĩrĩtwo rĩu thikũ ici nĩ mathibitarĩ marĩa mararũgamĩrĩrwo nĩ makanitha, tondũ mathibitarĩ ma makanitha nĩ makoretwo makĩgeria mũno. Togo mamũrĩka. Aya nĩ tũthiĩ gũkũ gwa KRA. Tũgĩthiĩ karatathi ka namba 3 no wega ngũririkanie ndĩ na mbeca thendi mbia iria ũgũkorwo ũkĩhotanĩra tũkĩinĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ. Njĩra rĩ hũthũ mũno makĩria kwĩnyoro *317# *317# wĩkĩre gatagatĩ ka ciringi 17 na 1,000 cagũra box ĩmwe harĩ icio 5 nĩgetha wĩhotanĩre kĩmatika kĩa 500,000. Hinya *317# kĩrĩa gatagatĩ ka ciringi 17 na 1,000 cagũra box ĩmwe harĩ icio 5 na tondũ ndanganja nĩ ũkorwo ũkĩhotanĩra kĩmatika kĩa 500,000 tũkĩinĩkĩrĩria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ ndagĩka 20 cigĩũkĩte. Tuzo karatathi ka namba 1 ngũhĩngĩca hanini. Tuzo karatathi ka namba 1 tũrona harĩa hena Kenya stay at a health crisis, cash crisis. Tuzo karatathi ka namba 4 nĩ ndĩrona mũramĩtaga cifu. Tero President William Ruto nĩ arakorirwo agĩcenjania ũrũgamĩrĩri wa nyamũ ĩno ĩretagwo National Hospital Insurance Fund na ĩretagwo Social Health Agency. Social Health Authority. Nĩ ĩrũgamagĩrĩra chief. Na twĩna ndukũ 14 peke yake. Tondũ rĩu rĩ watho ũcio wagĩrĩirwo kwambĩrĩria mweri 1 mweri wa 10 na igoti nĩ rĩaheanĩte kahinda kau ĩkiuga atĩrĩrĩ mũtikambe kũnina NHIF mwambe mũthi na mũtaratara nginya mweri 1 mweri wa 10. Hĩndĩ ĩrĩa kũroririo tũkinyĩte harĩ kũratuĩka ona hatirĩ handũ tũkinyĩte. Rĩu kũracenjio tondũ rĩu thaa ici kwĩna andũ 1.2 million arĩa meyandĩkithĩtie mũtaratara ũyũ mwerũ. No menya andũ aya angĩ othe me NHIF. Koguo ĩkinya mũico wa mweri NHIF nĩ gũkorwo ĩgĩthira. Na andũ nĩ marerwo meyandĩkithie maigĩre mũtaratara ũyũ mwerũ nĩgetha wathiĩ thibitarĩ ya mũingĩ ũkahota kũheo ũrigiti. No rĩu rĩ angĩkorwo 1.2 nĩo tumeyandĩkithĩtie rĩ hapo kuna chikana kidogo. Nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ hena thĩna na wahota gũgathiĩ thibitarĩ mweri 1 wĩrwo rĩtwa rĩaku rĩtironeka. Koguo nĩ wega andũ arĩa matayandĩkithĩtie ta niĩ na nĩ njũĩ ona we ndwĩyandĩkithĩtie nĩgetha ume system ĩno ya tene ũingĩre system ĩno njerũ. No rĩu tũkĩyandĩkithia rĩ marengaga mbeca citũ iria marengaga. Rĩu ũrĩrĩkaga kũringana na ũrĩa ũthũkũmaga. Twakwĩyandĩkithia kũrĩ mekũrĩa.
nĩ ikũrengwo tondũ rĩmwe mũkwandĩki-rĩ akĩneana magoti mũico wa mweri-rĩ no mũhaka akaneana rĩtwa rĩaku na igoti rĩaku. Basi ndia ndio akora tegirwo kwaga thibitarĩ. No nĩ kũrĩa nĩ wagĩrĩirwo no kwĩyandĩkithia. Nĩgetha ona ũngĩthiĩ tarĩ ũngĩthiĩ thikũ ici NHIF-rĩ mũndũ nĩ ahũraga kĩrore. Angĩkorwo ndũrĩ weyandĩkithia-rĩ ũkwĩrwo wĩkĩre kĩrore ũkerwo kĩrore gĩaku gĩtironeka system-inĩ. Nĩ marũa ndeto yogi ma mwĩrĩ nĩ mũrĩ kwa wega. No nĩ wega kwĩra andũ. Mũndũ athiĩ yandĩkithie. Meyandĩkithie. Gũkwĩra thikata kana bacigana? Tũthiĩ ũkugĩte namba 3. Nĩkĩ gĩkuo? Nĩ ũndũ wa KRA rauga kanitha igũrũ igoti. Kanitha ihũrwo igoti. Nĩ KRA rauga. Na atongoria makanitha nĩ mararega ndeto ĩno. Na mũndũ ũgĩtwo Commissioner General Humphrey Watanga arakuga kĩra ambunge thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ya delegation legislation atĩ makanitha maingĩ nĩ maumĩte harĩ ũndũire ũrĩa wĩta mũtu kĩgoco nĩ wĩte harĩ kĩgoco na rĩu magakorwo mena njĩra nyingĩ mũno makĩria cia gũthondeka mbeca na marĩkia gũthondeka mbia matikoretwo makĩrĩha igoti. Na nĩ nyonete ũguo na debate ĩno ti hĩndĩ yambĩrĩria nĩ ikarangĩte ũgakora kanitha nĩ ahingũra supermarket. Aya mera yesu market. Thikũ ici kanitha nĩ iraka nginya mall. Na rĩu rĩ nĩ waka supermarket nĩ wanjia kwendia maguta na mũtu na we ndũrarĩha igoti na mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩna supermarket tawe rĩ nĩ ararĩha igoti. Rĩu KRA ĩkoria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wa kanitha na nĩ arahũra biacara rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrĩha igoti ta mũndũ ũyũ ũngĩ for the same business. No mũhothi kuma tene ndũrĩ wahutio. Na KRA ĩrauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtirĩ na bata na mũhothi. No wahingũra nduka kana ũgũre matatũ kana wake nyũmba taũni tondũ thikũ ici na makanitha nĩ maraka manyũmba manene ma gũkomborithia. Marandĩrwo makĩrĩha igoti. We wĩ kanitha wĩ randĩrwo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha igoti. Na nĩ ndona hau he kĩhoto. Hau nani ndakĩona ti ho. Tondũ rĩu rĩ okorwo nĩ nyũmba waka rĩ nĩ ĩrahũthĩra sewage ya mũingĩ, nĩ ĩrahũthĩra bara ya mũingĩ, nĩ ũrahũthĩra public services ta thitima na kĩ ciakĩtwo na mbia cia mũingĩ. Na no kĩhoto biacara ti kanitha biacara ya kanitha. Ũngĩhingũra supermarket na neighbor waku nĩ ararĩhĩra igoti na ndũrarĩha. That is unfair competition. Koguo I agree with you. Kĩndũ itakwenda mahutie nĩ ici cia Kaisari. Icio itihutagio. Icio mũndũ nĩ anegero kĩrĩa. Cia mũhothi na hatirĩ handũ mũndũ icio cirarĩrĩrio. No kwĩrwo atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ wagũra mbathi wĩ kanitha na nĩ ũrakomborithia mbathi ĩyo wathũkũma nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha igoti. Hau nĩ twamanyita mbaru na tũkĩmanyita mbaru nĩ tũrũge. No kwĩna ndeto ingĩ ngwĩciria ciĩ ngathĩti-inĩ ya Nation cia kanitha makiuga atĩ kwĩna watho ũkĩte ũngĩ-operate kanitha ũtarĩ na license. Ona no rĩ kĩranjĩ push for rejection of proposed religious regulation. Exactly. Karatathi ka namba 8 atĩrĩrĩ na mũno makĩria nĩ makanitha ma Pentecostal na tũrĩ more than 200 clergymen nĩ mahĩtĩte gũikia kana gũtetia na kũregana na rĩendekithia rĩa kũregulate makanitha na kũratuĩka wambĩrĩria kanitha ya registered bado nĩ ũrĩhoragwo fine. Ũrĩhoragwo fine ya milioni 5. No rĩu rĩ no ũcio no ũndũ mwega bado. Hau akĩrĩhega. Tondũ rĩu andũ aingĩ rĩ nĩ mahingũraga kanitha na gũtuĩka andũ arĩa maremagwo nĩ mũraũ nĩ maiguaga mwĩto. Ũgakora mũndũ nĩ aremwo nĩ mũraũ athiĩ akahingũra kanitha karumu kamwe na akanjia gwetha arũmĩrĩri. Mũraũ auga nĩ kũrĩma. Na ingĩ matendaga gũthigina mahingũraga kanitha makaiga ndagĩa na mwĩto. Ndandĩrĩ nginya na rĩtwa okorwo nĩ rĩtwa wathiĩ gwetha kũrĩa gwa thirikari ndĩũĩkaine. Rĩu mũndũ ta ũcio nĩ arĩhũragwo fine ya milioni 5. Icio no marute matingĩona rĩu akorwo nĩ aremwo nĩ mũraũ rĩ no rĩu hena mawatho mangĩ tũtangĩkĩendekithia no ta rĩu ũcio nĩ mwega ũcio no ũrũmĩrĩrwo no rĩu marĩa magũkĩhinyĩria makanitha matiagĩrĩirwo kũhinyĩrĩria kanitha na matiagĩrĩirwo kuga atĩrĩrĩ watho ũyũ tũrathondeka twerekeire kanitha ũyũ. Nĩ wanyita watho ndũthondekagĩrwo mũndũ specific, watho ũthondekagwo gũteithĩrĩria mũingĩ wothe. No rĩu angĩkorwo he kanitha ciraigua ithuĩ nĩ tũrĩhinyagĩrĩrio watho ũyũ wahĩtũka nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩrio tondũ ona maga gũthikĩrĩrio mathiĩ igoti-inĩ. Igoti no rĩgaikia watho ũcio nja. Igoti rĩgaka kĩmacangari. No wega magĩthikĩrĩrio gũtanatuka. Tũrũge Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka namba 1 ĩratwĩra andũ aya nĩkĩ moi kĩgiĩ ngirimiti na ndiru cia kũrĩa kwa ndani.
niki moyo na eta marore tondu no riu ndeto ici marageria gututhingiriria na tarakenya mbere mahe mbeca nigetha tukorwo tukiaria ndeto ici ndũgakĩmahe ciothe ndĩrĩ o haha we nĩguo ũtigĩria kĩndũ na nĩwanina gatubia chamu gwĩtĩria kana okay aya thank you mũno makĩria no wĩhotanĩre mbeca tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ wĩtũkĩra star 317 hash star 317 hash ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe harĩ icio ithano nĩgetha ũtuĩke mũhotani wa kĩmanjĩka kĩngĩ kinya ngiri 500 ĩtabĩrĩre tiga kũhanda hinya star 317 hash ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 kana 70 tiguo tũgĩciĩtaga na ngiri ĩmwe ũgũcagũra box ĩmwe kana ũcagũre kũringana kũrĩa ũkiumĩte na no wĩhotanĩre ciringi ngiri 500 no ũciĩte ciringi kana ciringi oho rĩngĩ gũkũringana harĩa wagĩcomoka na tũgĩrĩrwo hau na gagũrĩkania ũhoro wĩgiĩ Dhahabu Brand Limited marakwĩra sherehekea na dhahabu thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka 7 marathiĩ na mbere na gũkũngũĩra rĩrĩa mũkoretwo mũkĩigithia hamwe nao rĩu nĩ makũreheire kĩhĩtahĩtano kĩretwo sherehekea na dhahabu thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ mena ngari ithatũ menacio na nĩ citũ twĩhotanĩire ithuĩ aigithia mena ngari mũthemba wa Probox, Toyota Fielder na Mazda Demio na we nĩgetha wĩhotanĩre kana wĩingĩre thĩinĩ wa draw-inĩ harĩ ciringi ngiri 10 warĩha gwa dhahabu maybe nĩ thirĩ warĩ naguo wa dhahabu maybe wa title maybe wa broti rĩngĩ nĩ mũgũnda mwerũ ũrenda gũkorwo ũkĩgũra ta kũrĩa mwena wa Malindi project ya marakwenderia ngiri 70 peke yake warĩha mbeca icio ta rĩu ngĩkia ngiri 70 wĩna point 7 cia kũingĩra thĩinĩ wa draw-inĩ warĩha ngiri 10 ũkaheo draw ĩmwe kana ũkaheo tigiti ĩmwe ya kũingĩra thĩinĩ wa draw-inĩ na kĩhĩtahĩtano gĩkĩ gĩkainĩkĩrĩria tarĩki 30 mweri wa 11 na no ũtwarwo nginya kũrĩa Diani Beach ũgagĩthambĩre mwena mwendwa waku mũgũtwarwo na karũĩ nduko ithatũ kana ũthiĩ kũrĩa Masai Mara marĩria kũhĩtũkĩra namba cio cia thimũ nĩ 0707 177 177 0707 177 177 na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra ũgĩe broti na ũtugwo nginya na iheo mama tukĩrora hau tũthiĩ makwa ĩmwe igũrũ rĩa atatũ aya ndakwĩra maũndũ ndakwĩrire nĩ matatũ na andũ aya ndona nĩ atatũ marerwo nĩ kũrĩ na kadil moi kadan wa mbere ndĩrona aretwo president wa kerĩ ngona nĩ Kipchumba wa gatatũ ndĩrona nĩ mũndũ ũretwo Chirchir yes nĩkĩ so president nĩ ateteire kambuni ĩyo ya India mũno na nĩ twarĩtie ũhoro wa kambuni ĩyo kiumia kĩhĩtũku na tũraiga kũrĩa guothe mathiaga gũkoragwo kwĩna ngũĩ na kĩ na andũ aingĩ nĩ makoragwo magĩteta atĩ matiratwarithio wega nĩ kambuni ĩyo bũrũri wa Bangladesh maraikĩirio bill ya $500 million mathiĩte makanengera kambuni ĩyo ya India infrastructure ya thitima kambuni ĩno ĩkamera rĩu mwĩna thirĩ witũ wa anaitingitarika $500 million rĩu president $500 million iria maretio nĩ kambuni ĩno na menya Bangladesh nĩ bũrũri mũthĩni piũ nĩ mũthĩni gũkĩra kana kaunti iria thĩni thĩinĩ wa Kenya na president ũcio nĩ hĩndĩ araingĩrire rĩ kũrarĩ na ma protest ma Gen Z bũrũri ũcio mararehe mũndũ wĩtagwo Yunus arĩ economist araingĩrire wabici ũguo netwo bill Australia nĩ makĩte airport na andũ nĩ marũrũnganire mũno nĩ ũndũ wa ndeto icio tondũ nĩ kwagĩrĩire na ngucanio megũkũ rĩu maraheo airport maheo mũgũnda hau hakuhĩ na airport make mĩkawa na nĩ marerwo make kilomita 420 cia thitima na menya already thaa ici he kambuni cietagwo independent power producers matũrĩhagia thitima ciringi 27 per unit KenGen ĩtũrĩhagia ciringi 5 per unit handũ ha tũkũrie KenGen rĩ tũreta mũhĩndĩ ũngĩ IPP ĩngĩ atwendagĩria ciringi 27 handũ ha gũkũria KenGen ĩrĩa tũrĩhagia ciringi 5 wanyita rĩu rĩ takĩrĩ hega niĩ ingĩũrio tũtiagĩrĩirwo nĩ kũnengera andũ aya airport na tũtiagĩrĩirwo kũmanengera raini citũ cia thitima na kosa deal ya thitima ndĩrona ta ingĩrĩtio already niĩ ndiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na no mĩaka 30 ona ndĩrona no mĩaka 30 no rĩu rĩ nĩ arũme nĩ magethaga ciringi na njĩra nyingĩ rĩu tũgũkorwo he mũndũ hena umithio
ndeto ici nĩ tũkũirega andũ nĩ maciregete na nĩ kũrĩ andũ mathiĩte igoti-inĩ nĩ njũĩ we ndũrĩ ũmwe wao no ũrĩa wa ma nĩ atĩrĩrĩ ona kĩndũ gĩtagwo public participation gĩtiekirwo marokire marũa maiga atĩrĩrĩ andũ aya nĩ marokire mareka ũthuthuria maraiga no tũthondeke airport na tũtirĩ na mbia nĩ tũmanengere mathondeke airport matũrĩhagie ũrĩa mekwenda he andũ maigĩte investment ciao mĩkawa-inĩ hakuhĩ na airport thaa ici kwĩna mĩkawa ta ĩtano ya goro ya hinya hakuhĩ na airport mũngĩnengera mũndũ airport mũcoke mũnengere mũgũnda ake mĩkawa ĩngĩ ũthandũ maita merĩ wa mbere andũ nĩ marĩhagio goro kũhũthĩra airport ĩyo tondũ nĩ yatuĩka ya private wa kerĩ andũ arĩa mekĩtĩte investment ya mĩkawa hau nĩ mekwaga customer tondũ mwene airport riugaga atĩrĩrĩ tigai gũthiĩ mwena ũyũ ũnĩrai haha inyitithanĩtie na mĩkawa ĩrĩa na mũgũnda nĩ wa thirikari nĩ mathiĩ nginanĩrĩra ndarĩra hau atirathiĩ wega na nĩ wega ndeto ĩrorwo na rĩu kĩrĩa kĩratũma tũkorwo twĩ hau na no wega kuga-rĩ tondũ rĩu gũtirĩ ndeto itarĩ kĩhumo-rĩ nĩ atĩ nĩ tũkombete mbeca nyingĩ mũno twĩ mũingĩ tũgakinyia ceiling tũkombete trilioni 10 na ũthũkora twĩka he mbeca imwe tũrĩhaga na nĩ twarĩkirie kũrĩha so twĩna thirĩ wa 10 trillion tũrathiĩ gũkomba twake airport tũkerwo mbai mũrĩhe ici nĩ mũkinyĩtie mũico wanyu kana mũrĩharĩhe tuone kana no tũhote kũmũkombera Rwanda nĩ ĩraka airport na andũ acio maraka airport ya Rwanda nĩ wega kwaria kĩhoto rĩ nĩ mokĩte gũkũ tũkĩmaingata tũkĩmera tũtirenda kwaria nao ũtakĩrĩ na tũkikibaka makiuma haha magĩthiĩ Rwanda ona monire president thutha wa mathaa merĩ makinya kũu 2 hours after arrival gũkũ maikarire thikũ ithatũ maikaraga Kempinski mathiĩ Rwanda rĩ president yamonire na mathaa merĩ na makĩiguithania na makĩandĩkanĩra marũa na maranjia wĩra Ethiopia ndiũĩ kana nĩ wĩrĩga gũthiĩ Ethiopia ndiĩrĩgĩte tene Mbole airport andũ macacagwo ũguo thaa ici ũrathiĩ na macini ĩrakuona wĩ hanene na ithuĩ tũrĩ o haha no tũregucia rĩu rĩ igũthi wa ndongoria rĩ na rĩu tondũ tũtirĩ na crisis tũtikwenda kuohwo mĩaka 30 reke twambe twĩkarange na kĩrĩa twĩ nakĩo no nĩ twethe onokorwo nĩ tũgwĩka public private partnership twethe andũ mena wĩigĩrĩrĩku matagũgĩtuoha na matagũtwĩtia mabilioni magĩthiĩ ndĩrenda rĩu tũgĩthiĩ tondũ mathaa nĩ makĩinĩkĩrĩria no ngĩhiũka thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard ndĩramenya Daily Nation nĩ maũndũ maingĩ ũrĩa twaria no mathaa The Standard ĩrauga ũhoro wĩgiĩ anake ndamĩgweta tondũ nĩ kũgwetete anake atatũ hena anga atatũ Asilamu Longton nĩ andũ erĩ Longton nĩ my brother merĩ na Jamiru na Bobu Njagi aya nĩo maratũma Masengeri athwo ekinye igoti-inĩ akarega mararĩ maita matandatũ ararema maita mũgwanja na ndeto ĩno nĩyo ĩtũmĩte Masengeri akorwo agĩkundĩkwo kĩoho kĩa mĩeri 6 na okorwo ti ũguo ekinye igoti-inĩ thĩinĩ wa ihinda rĩrĩa arakĩnengeretwo arahetwo wiki ĩmwe tũgũkĩoka tuone kana nĩokorwo agĩgĩkinyia no ũrĩa tũiga nĩ atĩ nĩ tũkwenda kuona kĩhoto harĩ mũndũ o wothe na ndirona agĩthiĩ tondũ rĩu kĩũria kĩrĩa arorio nĩkĩo arorĩra tondũ ũrathiĩ kũrio anake aya meha na kaigithĩtie uge ciaceme tu kĩũria kĩu gũcokia nĩkĩo hena ũritũ nĩkĩo kĩenjimũte tondũ rĩu thĩinĩ wa igoti he kĩndũ gĩtagwo habeas corpus ĩndo nĩ ndũ rĩu habeas corpus nĩ kuga atĩrĩrĩ tũrenda ũrehe mũndũ igoti-inĩ na rĩu ndũngĩtwara kĩimba igoti-inĩ rĩu hau nĩho thĩna ũrokĩra rĩu ndangĩhota gũcokia cira ũcio wa habeas corpus rĩu tũkĩhambagia tukuga atĩa tondũ tũirĩkĩrĩria tuge atĩrĩrĩ bũrũri-inĩ witũ na nĩtwagĩrĩirwo gũikara tũkĩmũrĩkaga na tũtikareke ũrĩre ũmũthĩ tũtinarĩa cia mũrima ndaigua mũkĩaria cia kababa andũ arĩa metagwo kababa magĩtindi wega we nĩ ũiguĩte ndeto ĩyo atĩ nĩ ndĩrenda gwĩtwo ona nĩguo ũrenda ndĩrenda cizi arute nĩguo arĩtwĩtaga gũkũ tũtikwenda gwĩtwo nĩ aruti a wĩra arĩa tũrutaga nao wĩra akĩrĩ nginya erute nĩgetha arute andũ nĩ arĩtaga mũndũ ũngĩ ithuĩ nĩ twethe andũ arĩa marĩtwĩtaga kababa tũtige gwĩtwo thai mũthuri athuri mwena ũcio thai andũ manyue maĩ nĩguo tũrore kairĩtu ngũthiĩ gũgathikĩrĩria ndĩrenda maũndũ ta macio nani ngaiguaga
Okay. Reke tuinekereria na tukinya hau cigikira karia njuki muhungairwa